Good, nĩ wega mũno gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ makorwo marĩkia na Paul Waiganjo. Ũcio uma ũmemerekia mũrĩhĩre nĩ tũgũkwĩrĩte o tũkĩmuramura magathĩti atĩ nĩ tũrĩkorwo na ihinda rĩa kũrora maũndũ ma ũteti ona kũrung'a cia kĩũteti na makĩria icera rĩrĩa rĩtanyĩtwo rĩa President William Ruto kĩrĩma-inĩ kana thĩinĩ wa kaunti 11 cia kĩrĩma-inĩ. Ndeto ici Kamau wa Kang'ethe no aremwo gũciaria citherane wega. Mwĩroreri ũtekwandĩka kĩũria ona kana ũkorwo na mawoni o mothe ũngĩkorwo wĩnamo kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS 22488. Ningĩ ingĩkĩaria atĩa ndeto cia mũtongoria agĩcera itũra itarĩ na mũtongoria wa gũthurwo thĩinĩ wa matũra mamwe ma marĩa president aragĩtanywo gũgĩcera. Na nĩkĩo rũcinĩ rwega ndĩrenda kwamũkĩra mheshimiwa DMM Duncan Maina wa Mathenge, mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni, nĩgetha tũrore cia icera rĩrĩ rĩa president Gĩkũyũ-inĩ. Mheshimiwa Maina wa Mathenge, good morning na karibu sana Inooro TV. Nĩ ndageithĩka, Governor 48. Thank you. Nĩ we nĩ ũrĩ kaunti yaku na kaunti yaku ĩkoragwo ĩrĩ nene gũkĩra magavana marĩa mangĩ mothe tondũ tũkaheaga ũhoro kuma kona ciothe. Ĩĩ nĩguo. Na maingĩ nĩ andũ a kaunti yaku magĩkwĩra maũndũ marĩa maragerera, ũndũ ũrĩa marona bũrũri. Ũguo nĩ ũkoragwo ũrĩ handũ hega. Thank you. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũka twaranĩrie rũcinĩ rĩrĩ rũrũ. Ndauma rware kĩroko. Itũra nĩ rĩega no tũikairie na twĩna kabura rĩu nĩ tũra andũ marĩ mĩgũnda makĩhanda. Nĩ wega mũno na gũtuĩka kaunti ĩyo kĩndũ ĩtarĩ no kĩgĩna. No hihi mũthenya ũmwe nĩ ĩrĩkĩgĩa kĩgĩna. Ĩkĩhota gũikũrũka kũrĩa macinani. Kaunti ĩno ndĩrĩ kĩgĩna. Ngwĩciria nĩ tũbatiĩ tũkĩrora harĩa twĩcirie ũhoro wa kaunti ya 48 rĩ. Ĩheo, ĩkĩrwo harĩa ha division ya revenue. One. Tondũ nĩ ũrutaga wĩra mwega. Ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ ũrutaga wĩra. Wĩra ũrĩa ũtũrutagĩra rĩ, Thank you. nĩ mwega mũno tondũ nĩ ũtũmaga nginya handũ mũndũ atakũmenyete rĩ, okĩra akaigua gwake kũhana na agateng'era ho. Nĩguo. Na angĩkorwo kũrĩ ũteithio angĩhota kũheana, kana ona gwĩtana angĩkorwo arĩa marĩ itũra, kayũ kao gatigũkinyĩire arĩa marĩ na ũteithio rĩ, magakinyĩrwo nĩ ũteithio na ihenya. Koguo nĩ wĩra mwega ũrutaga, na gĩtĩ kĩu nĩ ũnyitĩrĩire wega. Thank you, mheshimiwa. Ndiũĩ kana tũbatiĩ gũkwĩra atĩa? Tano tena. Wega, kĩu gĩtithuranagwo, gĩtirĩ ithurano, na gũtirĩ mũnini, kũu gũtirĩ deputy kũu, koguo, nĩ gĩtĩ tũgĩterebete wega. Na nĩndakena nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra gũka, nĩgetha ũkĩaranĩrie na andũ aitũ. Na ndeciria kũrĩa Nyĩrĩ gwĩ thayũ, kwĩ mbura by the way? Kwĩ mbura, ti nene mũno, no ngwĩciria kũringana na ũrĩa yambĩrĩirie rĩ, nĩ kurĩte thikũ igĩrĩ kabura kanini, onakorwo ta rĩu, mũthenya wa ira, kũrĩa gwitũ kũrĩa njiarĩirwo gĩcagi gĩa gwitũ gĩtagwo Kĩhuyo na Nyarũgũmũ nĩ kũroirire. Taũni gatagatĩ nĩ kũroirire. Ngĩcoka gũthiĩ haha gĩa Kanja rĩ, gũtinoira. Ũguo ndĩrĩ ĩranyita wega itũra igima, no kũrĩa kuraugĩte rĩ, andũ rĩu nĩ meharĩirie gũthiĩ mĩgũnda. Nĩ wega mũno, asante mheshimiwa. Tũkũmuramuraga ngathĩti hana Njoroge wa Gĩthĩnji. Twakora mũthenya wa ira kũrĩa kaunti yanyu ya Nyĩrĩ nĩ mũrarĩ na ageni. Igongona rĩa kanitha, kũrĩa mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican, Jackson Ole Sapit, Sapit. arakenera auga gũtirĩ kwaria siasa kanitha-inĩ. Mũndũ ũkwenda siasa arĩrie nja wa kanitha. Kũracoka kũratuĩka nĩ kũragĩire ta kĩwagagu gĩthagathago, gatagatĩ ka arũmĩrĩri a mwena wa Rigathĩ wa Gachagua, deputy president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya, na mwena wanyu. Na ngathĩti ĩkauga we ũrarĩ ho mheshimiwa Mathenge, mheshimiwa wa Mbũgũ wa kũrĩa Othaya, na mheshimiwa wa Ndeto wa kũrĩa Tetu. Mwakinya nĩ kũragĩire tension. Rĩu nĩguo tũkũranagia mũramĩkuĩte atĩa tension? Gavana Kamau niĩ itũra rĩakwa nĩ Nyĩrĩ taũni. Na koguo mũndũ, angĩciria no anjage mũciĩ, ndiũĩ angĩeterera gũkora ũ. Ũhoro wa ma nĩ atĩ niĩ ndĩraingĩrire thĩiniĩ wa kanitha thaa 3 irũgamĩte. Na tũrainganĩririe na gavana wa Nyĩrĩ, Mutahi wa Kahiga. Na Mutahi wa Kahiga maraingĩranĩtie na former MP Ngũnjiri wa Wambũgũ. Ndagĩka tũikaire thĩ kanitha thĩinĩ, na gũtirarĩ na ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, either nja ya kanitha kana thĩinĩ wa kanitha. Na itaninĩte ndagĩka hihi 5 kuma ndaingĩra kanitha, nake the second deputy president araingĩra. Na tũraingĩra, igongona rĩrambĩrĩria. Na igongona rĩrathiĩ wega mũno, na ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũrabatiĩ kũnyitwo nĩ kĩmako kana kũhahũka rĩrĩa Archbishop Sapit araugire, kũringana na mũrũgamo ũrĩa atangathire Nairobi rĩ, kanitha wake wa Anglican gũtirĩ kwaria ateti, kwaria thĩinĩ wa kanitha. Na aratwĩra ti gũtũmena atũmenete, no nĩ atĩ nĩ twagĩte kĩndũ kĩretwo gũtĩĩa kĩgongona kũhĩtũkĩra mĩario itũ na ciugo iria tũikanagia. Auga nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, we nĩ arenda gũcokia riri wa kĩgongona kanitha-inĩ wake. Akorwo mũndũ nĩ arendaga kwaria mũteti, oi koima nja ya kanitha, tondũ kũu nĩkuo ũteti wĩkagĩrwo. Na igongona rĩarĩka, na bishop wa Mwerũ, venerable canon, rĩu tũkũmwĩta Bishop Gerard Mũrĩithi, arahumbwo ngũbia na aranengerwo mathaga ma gũtũtongoreria diocese itũ ya Anglican ya Mount Kenya West. Na igongona rĩrarĩka wega na tũroima nja. Twaima nja, second deputy president nĩ aroire gĩkero, tondũ kanitha nĩ ũraiyũire na kũrĩ akristiano aingĩ mũno mararĩ nja. Na ngwĩciria nĩo araragĩria, aramageithia, aramera nĩ agũkĩte gũkĩona igongona, na na arauga ambunge arĩa mauma kuo, ambunge a Nyĩrĩ arĩa tũrarĩ kuo, kũrarĩ niĩ, mũmbunge wa Tetũ Geoffrey wa Ndeto, mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ John Kagucia, mũmbunge wa Kĩeni twĩtaga Wainaina Cieni, na mũmbunge wa Ũthaya ũrĩa arĩ mũcirika wa kanitha wa Anglican, tũrarĩ kuo. Na ma MCA gĩkundi, nginya deputy speaker wa Nyĩrĩ ararĩ kuo, nginya speaker wa county assembly ya Nyĩrĩ ararĩ kuo, deputy governor ararĩ kuo, ma MCA matongoretio nĩ majority leader arĩa ndĩrageithanirie nao. Ona nĩtũrageneirwo nĩ mũgeni ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karua, mũtongoria wa PLP. Mũtongoria wa PLP, onakorwo nĩ aroimire ita igongona rĩtarĩkĩte. Na kũrarĩ na mbunge angĩ aingĩ. Ndĩronire mũmbunge ũgwĩtwo Onesmus Ngogoyo, ndĩronire wakiri Mũrĩu, nĩndĩronire Major Donk Gathirũ, nĩndĩronire Bazenga, nĩndĩronire Mwafrika, na former MPs, nĩndĩronire Ngũnjiri wa Wambũgũ, nĩndĩronire Kate wa Rũgũrũ. Koguo nĩ kũrarĩ na andũ marokĩte. Tũkĩingĩra, niĩ ndĩronire andũ ta mũndũ araingĩra gwa ithaa rĩake harĩa ndĩraikarĩte, tondũ harĩa tũraikarĩte andũ nĩ marokaga magacarĩrio itĩ. Wona na hakorwo nĩ haiyũrĩte rĩ, ũgathiĩ athiĩrwo kana ũkaigĩrwo gĩtĩ gĩa plastic. No twakinya kuma nja rĩ, harĩa second deputy president arageithanagia rĩ, ihingo irarĩ hinge. Na ihingo-inĩ hararĩ na borithi na hararĩ na andũ a kanitha, tondũ niĩ ngĩingĩra ndĩranyitĩirwo ũgeni ihingo-inĩ nĩ athuri a kanitha. Na kanitha thĩiniĩ, mũndũ ũtararĩ na uniform ya kanitha kana mũgeni, njĩtĩkĩtie mũgeni ũretĩtwo, andũ aya angĩ na kanitha ĩyo ti nene mũno, maraikarĩte harĩa nja. Koguo harĩa nja hararĩ na gĩkundi kĩa andũ. Ngari ikiuma irerekeirio mwena ũmwe nginya ona yakwa, no niĩ nĩ ndĩrathire kũmenya, tondũ nĩ ndĩretereire ngari yakwa harĩa ĩrarĩ rĩ, nĩ ĩrahingĩrĩirio nĩ ngari ici ingĩ, tondũ nĩ noigua ndĩrakinyĩte thaa 3, parking ĩrarĩ open. Koguo rĩ, arĩa Marokire maragĩthurĩtwo thutha. nĩ kanitha rĩ, to marakĩonanagia harĩa ngari ĩkũigwo. Kũigwo. Koguo ithuĩ tũrarĩ thutha. Koguo nĩ tũragĩire na ihinda, na ona nĩ ndĩrageithanganirie hau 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 nja andũ arĩa tũkĩoyaine nao. No ndakinya kuma, ndĩrarĩ hakuhĩ na haha mũico, na koguo nĩ ndĩrendire kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ haha na mbere. Na niĩ ndarora, ndĩronire anake a kawaida na airĩtu a kawaida arĩa ngoraga Nyĩrĩ taũni o mũthenya, kana nĩ mũthenya wa kiumia, ona arĩa ingĩroka thaa ici rĩ ngore. Na hĩndĩ ciothe rĩrĩa kũrĩ ageni rĩ, nĩ kũrĩ ũrugarĩ wa ageni na andũ nĩ meyumĩragia kũmona Kwamũkĩra na ageni. kwamũkĩra ageni. He, he. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ingiuga ndĩronire. No ngĩcoka gũkinya tũmeme-inĩ na nenda-inĩ rĩ, ndĩrakora kũrerwo atĩ kuma na anake magiririe deputy president aingĩre taũni. Former. Former. Na ng'ano nyingĩ. Kamau wa Kang'ethe mĩaka ĩrĩa njĩkĩte siasa na ndambĩrĩirie kũrũgama mwaka wa 2007 nginya ũmũthĩ, niĩ ndirĩ ndakuruhanio na ũhoro wa ngũĩ, mbĩtĩka ona kana haro thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Nyĩrĩ Town. Na ngĩthurwo, imwe cia irĩko iria ndaheire andũ a Nyĩrĩ tondũ gwatũire kũrĩ kwa haro rĩ, nĩ atĩ hĩndĩ yakwa gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa haro. Ona rĩrĩ kũrĩ na gĩthĩna gĩkĩ rĩ, nyumĩrĩte Nyĩrĩ taũni, thitĩnji ya Nairobi na ya haha gatagatĩ, na ya na maita merĩ. Na thitĩnji ya Nairobi rĩ, anake makaumũrũrũka makĩnegenaga, ngĩmera mũkũrĩkia mwanegena, ngũkirĩrĩria nginya mũrĩkie kũnegena njuge ũrĩa ndĩrenda. Thitĩnji ya Nairobi mũthenya ũrĩa mũtahi wa Kagwe ahĩtũkire kũrĩa mbunge, narĩo thitĩnji tũmĩtaga Green Oak, ĩrĩa ya Green Oak ngĩambata, naho anake makiumĩra magĩka atĩa, makiugagĩrĩria. Na koguo ko ndĩna gĩtũmi gĩakwa niĩ mwene gĩa kũrũa Nyĩrĩ rĩ, ingĩarũire hĩndĩ ĩyo niĩ njerekeirwo ta mũndũ kĩũmbe. Angĩkorwo na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ wagurarire kana akĩnyitwo kara rĩ, andũ aya angĩ ageni maroka marie igongona rĩa kanitha, ume harĩa nja warie ndagĩka 10, ũthiĩ kwanyu ũndige Nyĩrĩ rĩ, tũkũrania kĩ? Relationship yakwa kana gũtirithania gwakwa na andũ a Nyĩrĩ rĩ, nĩ ciugo cia kanua. Ndĩmeraga harĩa twetĩkanĩra rĩ, tũgatwarana. Harĩa haritũha rĩ, mũkanjĩra atĩrĩrĩ, hau maina rĩ, aca, no wakorwo no ũkwenda gũthiĩ ũguo rĩ, wĩtware. Na ithuĩ reke twĩtware mwena ũrĩkũ? Mwena ũrĩa Mwena ũyũ tũkwenda ũngĩ. gwĩtwara. Niĩ Nyĩrĩ hĩndĩ yakwa nĩ kũĩkaine, nĩ hĩndĩ ya thayũ. Arĩa ene haro me mwena ũmwe. Mwena ũrĩkũ hihi? Mwena wa second deputy president. Ngũnjiri nĩ mwene haro. Na nĩkĩo ndĩretia video, ngauga video icio irahũrirwo ira rĩ, na video cia rĩrĩa kwarĩ ngũĩ Nyĩrĩ rĩ, cingĩigĩrĩrwo metha-inĩ rĩ, mothiũ rĩ, nĩ makuonekana. Ũndũ wa kerĩ, ndĩraigua kũrĩ mũmbu, one of the former MPs, nĩ kũigua atĩ nĩ arokĩte na andũ mamumagarĩtie. Former MP wa kũu Nyĩrĩ? Ehe. O, wa kũndũ kũngĩ. Harĩa aya marokĩte rĩ, ũmwe wao rĩ, kũratuĩka nĩ arokĩte na andũ maramumagarĩtie na maramũrehe nginya kĩhingo-inĩ. Mũndũ ũyũ ũroka na andũ ngari igĩrĩ igongona-inĩ rĩtarĩ gwake rĩ, nĩ ti wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ, nĩ wa nja ya kaũntĩ rĩ, nyanake ici iramumagaragia rĩ, nĩ cia Nyĩrĩ, aronganirie Nyĩrĩ, karaumanĩte nacio kwao. Marokĩte gwĩka atĩa? Na rĩu ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ incidence ya kerĩ. Mũthenya kũrĩa Kamũkũnji kwarĩ mahoya rĩ, matendetwo nĩ again the former second lady, Pastor Dorcas, no kwaumire ngũĩ ĩkonainie na anake. Na koguo ti ũhoro wa president, tondũ hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ president wokaga. Nĩ gũkwenda kũrĩmĩrwo nĩkĩ gĩkĩ kĩrarehe ngahĩha ĩno rĩrĩa andũ a mũrengo ũcio rĩ marĩ thĩinĩ wa Nyĩrĩ Haya, town. thank you, thank you mheshimiwa. Nĩ watarĩria na nĩ twaigua mheshimiwa Maina wa Mathenge. Warora rĩ, nĩ mbegũ mũthemba ũrĩkũ ĩrahandwo, bũrũri wa Gĩkũyũ kana ĩramera bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ gũkinyĩte handũ atĩ arũmĩrĩri a mũtongoria ũyũ na mũtongoria ũrĩa nĩ marauganĩrĩria? Ĩyo nĩ mbegũ ya mũtino, na ũrĩa ũramĩhanda na akamĩitĩrĩria maĩ rĩ, nĩ areka mahĩtia manene. To bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ, nĩ bũrũri mũgima wa Kenya, tondũ mũndũ angĩikia maitho ĩ tondũ nĩ ũrarora nĩ rika rĩrĩkũ, mũndũ angĩikia maitho one ũndũ ũrathiĩ wega na one ũndũ ũyũ naniĩ ingĩwamũkĩra ngorwo ndĩ naguo no ndeithĩke rĩ, nĩ ũgũtamba na ũrerwo. Niĩ ingĩhoya andũ aitũ tũtuĩke andũ a kũiga thayũ. Gĩtũmi nĩ tondũ Mũgĩkũyũ augire mũteng'erio na mũteng'erania rĩ, gũtirĩ gũtirĩ ũtahũmaga. Ũtahũmaga. Gĩkũyũ nĩ augire ũguo. Gĩkũyũ nĩ augire ũguo. Wa kerĩ, mũndũ ũyũ ũrarera andũ agũtharĩkagĩra ageni kana kũmahamurithagia rĩrĩa ageni matarĩ ho rĩ, andũ aya ake rĩ marekaga atĩa? Akorwo ũguo nĩguo wĩra ũrĩa mararuta. Nĩ tũkwenda twĩcokere na hihi ona nĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩ rĩa magongona maya ma kanitha rĩ, na ndirĩ wa kanitha ũyũ, na ndirĩ mũtongoria itũra rĩrĩ, ngĩkahũra thabarĩ nyume Laikipia, hũre thabarĩ nyume Nairobi, hũre thabarĩ nyume Kajiado, hũre thabarĩ nyume Murang'a, na ti bishop ũyũ njũĩ, ti andũ ake njũĩ, ngũthiaga kũ? No rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, atongoria nĩ matwaragwo, tondũ nani ndanoima haha ngatwara mũtongoria president. Ũngĩ kũndũ. Anjĩrĩte ũka ũndware igongona-inĩ rĩa kanitha, no ũtiganu nĩ atĩ magongona macio mothe ndĩ ndathiĩ rĩ, gũtirĩ ona rĩmwe rĩrĩ rĩoima ngahĩha. Ngahĩha ya mbere ĩroimire ira. Arĩa mararera ngahĩha ĩno nĩ mecokere. Haya, nĩ maigua. Rĩu mheshimiwa nĩ wekaga nĩ wagweta president. Yes. Na no ndeto tũrathoma na tũkaigua, president nĩ egũkorwo agĩcera Mount Kenya, kana kũrĩa Gĩkũyũ gĩgĩikaraga kwa ũingĩ. Nĩ nguonaga we we mwena wa president mũno, akorwo ndirahĩtia, no no ngĩenda ũgĩtwĩre hihi nĩ ũhoro wa ma president nĩ aroka gũcera? Ndeto icio we nĩ ũciguĩte? Nĩ ũhoro wa ma, president nĩ aroka gũcera gĩcigo gĩa gatagatĩ. Aroka rĩ hihi? Kiumia kĩa mbere kana kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa kana. Na haha tukibanga gũkĩbangwo rĩa mbere, meciria ma mbere rĩ, kĩarĩ oke kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa kana. No arĩa ogĩ a kũrora matu moigĩte mbura nĩ ĩgũcererwo hanini, tũrona ta yambĩrĩria, na koguo tugĩte marore nigetha tondũ rĩu angĩgĩũka rĩrĩa kũrĩ na mbura nene, Nyĩrĩ rĩmwe nĩ kuraga mũthenya mũgima, koguo icera no rĩreme, na arakĩenda gũcerera andũ na kũmarĩria. Na niĩ ndĩ mwena wa thirikari, tondũ andũ a Nyĩrĩ rĩ, magĩthura mwaka wa 2022 matũthurire na kĩama kĩa UDA na magĩtũhe kura cia kũigana, tũkĩingĩhia ambunge a kũhota gũthondeka thirikari, na magĩtũhe kura cia kũigana cia gĩtĩ gĩa president, ũguo tũkĩhota gũtongoria thirikari. Gũkinya haha, ona ũngĩenda kuma kĩama kĩrĩa wathurirwo nakĩo, no ũcokire kũrĩ andũ tondũ nĩguo watho ugĩte, ũhoe kura na kĩama kĩu kĩerũ ũrenda gũthiĩ. Ũmũthĩ niĩ ndirĩ na gĩtũmi gĩa kuma kĩama kĩa UDA, tondũ maũndũ marĩa mandĩkĩtwo katiba-inĩ na manifesto-inĩ ya UDA rĩ, no ndĩrona tũkĩmathingata ona kũrĩ na mathĩna. Nĩ tũretĩkĩra nĩ kũritũ, kũrĩ na mathĩna, no ndarora gũtirĩ ũndũ ũrĩa warĩ manifesto-inĩ ya UDA ũteanĩirio. Wa kerĩ, ona niĩ kũrĩ o maũndũ nderĩire andũ a Nyĩrĩ, na maũndũ macio rĩ, niĩ ta mũndũ kĩũmbe nĩ ndĩrona magĩthingatwo. Haya, thengiũ mheshimiwa Mathenge. Kĩũria kĩrĩa kĩ iromo-inĩ nyingĩ cia eroreri, tondũ nĩ ndĩrakĩona ngĩrwo haha, nĩwega tũrie nĩ president aroka gwĩka atĩa, ona akorwo Mount Kenya Ĩ Kenya, by the way, na president wa bũrũri ũyũ nĩ ũmwe, etagwo Ndagĩtarĩ William Ruto. No mũndũ no eyũrie, aroka gwĩka atĩa? Nĩ tũramuonire Western, na tũramuonire Coast, nĩ tũramuonire Nairobi kiumia kĩgima, na kwanja Nairobi oka nĩ kũraumĩrire iũndũ ingĩ, magunci ũguo maramumaga thutha. Gũkũ gwitũ agĩra kĩhihi? Kamau wa Kang'ethe, ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, kuma President William Ruto athurwo rĩ, acerete gĩcigo gitũ maita merĩ. Athurwo nĩ okire agĩcokagia ngatho, na ta hĩndĩ ĩyo rĩ, niĩ rĩ ngũririkana ngĩmũhoya project cia gwitũ, ona ngĩmũririkania project ciarĩ kuo itakoretwo igĩtwarithio na mbere ciakwamĩte. Na thutha ũcio rĩ, no okĩte rĩa kerĩ mwaka wa 2024 harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Okire mwaka wa 2023, tũkĩambĩrĩria ngwĩciria mweri wa kerĩ wa gatatũ. Agĩcoka agĩũka mwaka wa 2024, ngwĩciria mweri-inĩ wa, ga- wa, wa, wa again wa kana ka wa gatano. Na rĩu tũtikĩrĩ 2025. Na ndarora nĩ acerete bũrũri wa Kenya. Nĩ twamuonire Nyanza, nĩ twamuonire Western, nĩ tũramuonire North Eastern, nĩ tũramuonire Coast, nĩ tũramuonire Nairobi. Na niĩ ndathikĩrĩria thirikari-inĩ, auma Mount gĩcigo gĩa gatagatĩ, nĩ agũthiĩ gĩcigo kĩa Eastern na athiĩ gĩcigo kĩa Rift Valley. Koguo rĩ, nĩ icera rĩa president wa bũrũri wa Kenya, bũrũri wothe mũgima. Andũ maroria kĩũria kĩu kĩngĩ kiuma, egũka gwĩka atĩa? One ĩĩ ehe. Agũka kwĩra andũ ake harĩa maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ ya andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ rĩ, akinyĩtie ha mĩaka ĩyo 2.5 akoretwo arĩ wĩra-inĩ. Ũmũthĩ, Gavana Kamau, ngoragwo ndĩ chairman wa ambunge othe 78 arĩa mathurĩtwo kũrĩa icigo cia mbunge kahũa gakũragio. Thoko ya kahũa mwaka ũyũ, na haha tũrarĩrĩria mũno kahũa karĩa kendeirio thoko ya Nairobi, ya Nairobi Coffee Exchange, o mũthenya wa ĩrĩ wa ĩrĩ wa ĩrĩ nĩrĩo kahũa gathiaga thoko. Mwaka ũyũ rĩ, bei ĩrĩa yonekete kahũa-inĩ thoko-inĩ ĩyo rĩ, ĩrĩ igũrũ gũkĩra matukũ marĩa mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩhĩtũkĩte. Ithĩi imwe mwaka ũyũ, Kamau, arĩmi nĩ makũrĩhwo bei ya kahũa maita merĩ ma ũrĩa marĩhĩtwo mwaka ũrĩa ũrathirire, kahũa ga mwaka wa 2023 2024. Na ũngĩririkana agĩthondeka thirikari yake rĩ, nĩ agaĩire deputy president wake wĩra wa kũrora ũhoro wa biacara ya kahũa. Koguo ũmũthĩ njĩtĩkĩtie president oka gĩcigo gĩitũ rĩ, nĩ akũhe arĩmi a kahũa report ya ũrĩa thirikari yake ĩkĩte ĩtongoretio nĩ wabici ya deputy president, tondũ nĩyo agaĩire wĩra wa kahũa. Ena report. Oh, wĩra wagairwo wabici? Wagairwo No wabici. ti mũndũ ũrĩa wĩ wabici. Ti mũndũ. Nĩ mũndũ ũrĩa nĩ wabici yagairwo, tondũ ekaga ũguo. Katiba yugĩte atĩrĩrĩ, president nĩ arĩ hinya wa kũbanga department ciake cia thirikari na gũcigaĩra wĩra. Mwena-inĩ wa ngirigaca gũkĩambĩrĩrio kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo subsidized fertilizer ĩrongoreirio gũkũria wa irio iria tũrĩaga. Gatagatĩ-inĩ kau rĩ, bataraitha ya kahũa rĩ, nĩ yongereirwo. Bataraitha ĩyo bei nĩ yaumire ciringi 6,000 na 7,000 ĩgĩũka ciringi 2,200. O ũguo nĩ kũgũithio Nĩ yagũithio. Kũgũithio yagũithirio, ĩgĩcoka ĩgakorwo atĩ nĩ ĩtwaragwo depot ya National Cereals and Produce Board, ta rĩu kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ ĩtwaragwo Kĩganjo. Na rĩu mwaka kuma mwaka ũrĩa ũrathirire rĩ, nĩ twaugire ona bataraitha yao ĩrĩ Kĩganjo rĩ, harĩ ona ũritũ wa thogora, koguo yambĩrĩrie gũtwarwo matũra-inĩ, ta rĩu factory-inĩ kana thothaitĩ-inĩ cia kahũa. Njĩtĩkĩtie arĩ na report ĩyo ya ũhoro wĩgiĩ Kahũa. Ũkũria wa irio na mwena wa bataraitha. Riboti ya kerĩ, gĩthomo kĩa junior secondary twambĩrĩirie. kũ implement hĩndĩ yake. Kĩrathi kĩa grade 9 gũtirarĩ irathi bũrũri ũyũ. Ciana nĩ irathoma gĩcigo gitũ gĩa gatagatĩ rĩ, ena report ya ũhoro wa irathi na arutani a grade 9 tondũ tũtirarĩ nao. Ũguo arĩ na report ya kũrehera andũ. Kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ thibitarĩ ĩtagwo Mwai Kĩbakĩ kũrĩa Othaya. Hĩndĩ ya President Uhuru, Gavana Mutahi wa Kahiga na thirikari yake nĩ manengeranire thibitarĩ ĩyo kũrĩ thirikari nene, ĩgĩtuo rũhonge kana branch ya Kenyatta National Hospital. Ũmũthĩ President William Ruto nĩ atuire Mwai Kibaki Othaya parastato ĩrũgamĩtie, akamĩthondekera bodi. Ũguo rĩ, no arĩ na riboti yo kũrĩa thibitarĩ ĩyo yerekeire. Barabara cia Mau Mau na barabara iria ingĩ irakwo ũmũthĩ, tondũ at least nĩ tũthiĩte gĩikaro na waziri wa barabara, barabara thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ rĩ, iria irakwo rĩ, nĩ cia ciringi birioni 17. Nĩguo, nĩguo. Ena report ya barabara na harĩa igũthondekwo. Haya, nĩguo, nĩguo, thank you, mheshimiwa. Ndĩrona nĩ tũgũthiĩ kũrĩa kwa IBC tondũ nĩ hĩndĩ ciũria iranjia kũũranio cia andũ arĩa megũkorwo makĩheo wĩra ũcio. Koguo mheshimiwa, no ngũhe ndagĩka 2 tu cia gũtiriha na ũtwĩre atĩrĩ, maũndũ macio watwĩra mheshimiwa president egũtanywo gũka gwĩka rĩ, nĩmo me ngoro-inĩ cia andũ a kĩrĩma? Ngoro-inĩ cia andũ rĩ, kũrĩ na maũndũ matiganĩte. Gĩtũmi nĩ tondũ harĩa twambĩrĩirie kũingĩra thirikari-inĩ mĩaka 2.5 rĩ, no kũrĩ maũndũ macenjetie. Na koguo na nĩkĩo icera rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩ rĩega. Niĩ tũgĩka campaign rĩ, manifesto-inĩ ya UDA rĩ, hatiũrĩ ũhoro wa andũ a Nyĩrĩ kwĩrirĩria barabara ya dual carriageway ĩingĩre kuma Marũa, ĩingĩre Nyĩrĩ taũni, ĩthiĩ Kimathi University. No twarĩkia gũthurwo rĩ, nĩ ndaheanire ũndũ ũcio kũrĩ president. Na koguo rĩ, icera rĩrĩ rĩ, rĩkoragwo rĩrĩ rĩega nĩgetha we akahota gũthikĩrĩria andũ ake, akamenya harĩa ekĩte wega, akamenya harĩa andũ marenda ongerere kĩo, ona akamenya merirĩria merũ marĩa magĩte ngoro-inĩ ciao. Na koguo maũndũ to ũhoro wa ũrigitani rĩ, ũrĩ ngoro-inĩ cia andũ. Ũmũthĩ njĩtĩkĩtie president nĩ agũkũhota gũke ere andũ a gwitũ atĩ thibitarĩ cia health center na dispensary, kũringana na mũbango agĩte naguo na World Bank, nĩ tũraheo mbeca bũrũri ũyũ cia gũtũhotithia gwĩkĩra ndawa thibitarĩ ya dispensary na health center itakwaga mĩaka ĩno ĩngĩ 5 ĩgũka. Koguo maũndũ mamwe rĩ, marĩ ngoro-inĩ cia andũ, marĩa mangĩ merũ rĩ, nĩ magũtarĩria. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mahĩtia, harĩa angĩkorwo araihanĩirie nao rĩ, matigũkĩmwĩra nake agwate kũrũnga. Haya, nĩguo, nĩguo. Ũngĩenda mũtongoria ũka amũkĩrwo atĩa? Mũratanya akamũkĩrwo atĩa, bearing in mind atĩ andũ no marĩ na ciũria cia nginya hihi kũhagũrwo kwa mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua? Ona kĩũria gĩa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua rĩ, no kĩega andũ aitũ morĩtie. Gĩtũmi nĩ na nĩ ngwenda gũcokia andũ aitũ thutha hani. Kwa ndagĩka nini mũno. Hĩndĩ ya mzee Jomo Kenyatta rĩ, twaheo wĩyathi rĩ, aheirwo wĩyathi mũnini wake arĩ Jaramogi Oginga Odinga. Na makĩhĩtania. Na gũkĩhĩtana, na nĩ ithuĩ twarĩ gĩtĩ-inĩ Agĩkũyũ. Limuru Conference ya mbere rĩ, ĩno ĩrĩ ngumo biũ, yaikarĩirwo nĩ ũndũ wa kũcirĩra ũhoro wa Jaramogi. Na Jaramogi akĩehera na gũkĩgĩa na vice president angĩ. Hĩndĩ ya Moi rĩ, aingĩrire na Mwai wa Kĩbakĩ na matwaranĩte rĩ, gũkĩhĩtana, Mwai wa Kĩbakĩ akĩehera. Na Mwai wa Kĩbakĩ rĩ, gĩtĩ gĩake rĩ, kĩanengerirwo Josephat Karanja. Matwaranĩte rĩ, gũkĩhĩtana na Josephat Karanja akĩehera. Na koguo andũ aitũ mamenye atĩrĩrĩ, to rĩu ona matukũ maroka, ona harĩ mũgĩkũyũ gĩtĩ-inĩ no mage kũiguana na mũnini wake. Na rĩrĩa kũngĩhanĩka ũguo rĩ, andũ mangĩenda gũtongorio nĩ andũ matarahota gũtongoria bũrũri. Na ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, gĩikaro kĩrĩa kĩagĩire nĩgetha President William Ruto orote Rigathi wa Gachagua atuĩke running mate wake, ithuĩ ona rũrĩrĩ tũtiarĩ ho. Nĩ ũmoĩ itũmi iria ciamanyitithanirie, na ũmũthĩ rĩ no moĩ itũmi iria ciamatigithũkanirie. No gũgakorwo atĩrĩrĩ, warĩkia kũingĩra gĩturwa-inĩ rĩ, watho nĩ ugĩte atĩrĩrĩ, waikarĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩrĩa na kĩrĩa, mũtaratara wa gũkweheria nĩ ũyũ. Haya, Mheshimiwa Mathenge, he mũndũ mwĩroreri witũ ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ agũthikĩrĩria, nĩ akũigua ũgĩtarĩria maũndũ marĩa president aratanywo gũka kwĩra andũ a kĩrĩma, ta ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, ona ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. No ararĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa andũ maraigua mena kĩo gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ nĩ betrayal, ta andũ ta makunyanĩirio, ta matiganĩirio, wĩra ũrĩa marutire ta president atarakĩwona nginya akarehe Raila Odinga thirikari-inĩ. Raila Odinga rĩ, Akenya othe ũmũthĩ nĩ tũkũbatara kũgĩa na ũmenyo atĩ Raila Odinga nĩ mũteti wa mwanya. Raila Odinga nĩ aingĩrire thirikari-inĩ ya Daniel Toroitich arap Moi. Raila Odinga aingĩrire thirikari-inĩ ya Kibaki maita merĩ. Ya mbere akĩingĩra oka Uhuru Park akiuga Kibaki tosha. Makĩhĩtania 2005, akiuma na macungwa, agĩtigĩra Kibaki irigũ. Mwaka wa 2008 Raila Odinga kũhĩtũkĩra cikaro ciaciagwo nĩ Kofi Annan, agĩũka thirikari-inĩ yetirwo ya nusu mkate. 2018 Raila Odinga nĩ aingĩrire thirikari-inĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, mũriũ wa Jomo Kenyatta ũrĩa warũĩrĩire wĩyathi. Ciumia igĩrĩ thiru rĩ, Raila Odinga nĩ araingĩrire thirikari-inĩ ya William Ruto. Raila Odinga aingĩrĩte thirikari cigana? 5. Na koguo ningĩ andũ aitũ atĩrĩrĩ, na ithuĩ nĩ tũrabatara ũgĩ handũ ha marakara maya tũgĩaga namo Raila aingĩra thirikari-inĩ. Ũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ thirikari ya Kibaki yarĩ itũ rĩ, ona ya Uhuru yarĩ itũ rĩ, ona ĩno ya Ruto twacangĩire 70 harĩ 87 harĩ igana, koguo nĩ itũ rĩ. Raila Odinga gũtirĩ rĩu rũrĩrĩ kana gĩcigo kĩrĩ na ũhoti wa kũmũgirĩrĩria kũingĩra thirikari-inĩ. Nĩ onanĩtie arĩ na ũgĩ ũkĩrĩte wao wa mabuku wa kũingĩraga thirikari-inĩ. Ithuĩ thirikari-inĩ tũrĩ kuo rĩ, na ithuĩ tũgĩe na ũgĩ wa kũhithaga indo citũ ũrĩa ngũkũ ĩhumbĩraga tũcui, nĩgetha Raila aingĩra rĩ, ndakanarĩe gacui gaitũ. Nĩguo, thengiũ mheshimiwa. No he wa mũico biũ kaira tũthiĩte gwa sekondi 10, kwĩ andũ maugaga atĩ inyuĩ arĩa mũra support president nĩ kũgũrwo mũgũrĩtwo. Mũrĩ agũre mheshimiwa? Niĩ ndĩ thirikari-inĩ na thogora wakwa thĩinĩ wa thirikari rĩ nĩ maendeleo marĩa mokaga Nyĩrĩ. Na ũmũthĩ andũ a Nyĩrĩ mathiĩ thukuru ĩtagwo Mũrũgũrũ Girls, mone ndomu ya ngoroba 3 ĩraikerwo nĩ ciana 600. Mathiĩ thukuru citũ ciothe 43 cia junior secondary, mone irathi iria njake. Mathiĩ thukuru ya Nyamacaki mone mwako tũraka hau. Nĩ harĩ thogora itarĩ mũrĩhe thirikari-inĩ ĩno, itarĩ mũhe wa kĩwanja kĩa Rũrĩng'ũ. Nĩ harĩ thogora wa thibitarĩ ya cancer ya harĩa Kimathi University. Nĩ harĩ thogora wa kũingĩria barabara ya Dual Carriageway kuma Marũa. Nĩ kũrĩ project cia maĩ. Ũcio nĩguo thogora wakwa thirikari-inĩ ĩrĩa mathurĩire. Asante, thengiũ mũno Mheshimiwa Duncan Maina wa Mathenge kuma o kũrĩa Nyĩrĩ town. Reke tũkinye hau, nĩ ũrĩa ũka rĩngĩ mheshimiwa twarie makĩria, nĩ ndaigua wĩna ũhoro ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa South C, tuone ndereti ya gũcagũrwo gwa atongoria a kamĩtĩ ya IEBC.